Thibitari nene ya Moi nĩ ĩteithĩtie andũ agima makĩria magana merĩ arĩa makoretwo marĩ arwaru maitho. Mũtaratara ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie thikũ ithatũ hetũku nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kiumia gĩkĩ tũrorete. Rũgamĩrĩri wa thibitari ĩno Ndagĩtarĩ Wilson Arwasa nĩ orĩtie aciari arĩa marĩ na ciana cirabatara kũrigitwo maitho makorwo magĩkinyia thibitari-inĩ ĩyo nĩguo mateithĩke. This is one way again of ensuring that the services are accessible to a majority of the people who deserve those services. Arĩa marigitĩtwo marĩ na gĩkeno kĩnene kumana na ũteithio ũyũ. Majo tulikuwa imesumbua sisi siku nyingi. Tulikuwa tunapanga kuenda Sabatia. Lakini Mungu alisaidia, wadaktari wanakuja katika Kaptildon na wanapima sisi na wakasema kuna usaidizi katika referral. Muende tarehe 26. Na mimi najihisi nasikia mzuri baada ya kutibiwa, na nashukuru kwa kaunti hii kuweza kutoa msaada kwa watu ambao ni walemavu kwa macho kama mimi. Ikinya rĩrĩ nĩrĩo rĩa mbere gũkorwo rĩgĩthaitĩra andũ aingĩ thibitari-inĩ ĩno ya Moi.